kia mbere guthoma kuma marũa ma mbere ma Paulo kũrĩ Timotheo wa mbere 6 kamũhari ga 13 nginya ga 16. Ndakwĩra na ma twĩ mbere ya Ngai ũrĩa wĩkagĩra indo ciothe muoyo ona twĩ mbere ya Kristo Yesu we woimbũrire umbũri ũrĩa mwega mbere ya Pontio Pilato atĩ ũrũgamie rĩathani rĩu wathĩtwo narĩo rĩikare rĩtathũkĩtio na rĩtacambĩtio o nginya rĩrĩa Mwathani witũ Yesu Kristo akonanio. Nake nĩ kuonanio akonanio ihinda rĩake rĩakinya. Nĩ ũrĩa wĩ mwene hinya wothe we wiki na ũrĩa mũgathe o we mũthamaki wa athamaki na mwathani wa aathani. Nake nĩwe wiki ũtũũraga muoyo ũrĩa ũtathiraga agatũũra ũtheri-inĩ ũrĩa ũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũũkuhĩrĩria. Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wanamuona ona kana ũngĩhota kũmuona. Nake arotĩagwo na arogĩa na wathani ũrĩa ũtagathira. Ameni. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 100 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Ũkai mbere ya Mwathani mũgĩkũngũyagia, ũkai mbere ya Mwathani mũgĩkũngũyagia. Anĩrĩrai Mwathani na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ, tungatĩrai Mwathani mũkenete, mũke mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia. Icokia: Ũkai mbere ya Mwathani mũgĩkũngũyagia. Menyai atĩ we Mwathani nĩ Ngai, nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake, nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩrĩithĩria. Icokia: Ũkai mbere ya Mwathani mũgĩkũngũyagia. Tonyerai ihingo ciake mwĩna ngatho, mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo, mũcokerie ngatho na mũgathe rĩĩtwa rĩake. Icokia: Ũkai mbere ya Mwathani mũgĩkũngũyagia. Nĩ gũkorwo Mwathani nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Icokia: Ũkai mbere ya Mwathani mũgĩkũngũyagia. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani hingũra maitho makwa nĩgetha hote gũcũrania magegania ma watho waku. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 8:4 nginya 15. Hĩndĩ ĩyo andũ aingĩ nĩ monganire harĩ Yesu moimĩte matũũra-inĩ maingĩ. Nake Yesu akĩmahe ngerekano ĩno: hĩndĩ ĩmwe mũhuri nĩoimagarire agĩthiĩ kũhura mbegũ mũgũnda. Na rĩrĩ, rĩrĩa acihuraga, imwe ikĩgwa njĩra-inĩ ikĩrangwo nĩ andũ, igĩcoka ikĩrĩo nĩ nyoni. Ingĩ ikĩgwa rũnyanjara igũrũ, na rĩrĩa ciamerire ikĩũma tondũ hatiarĩ na ũigũ. Ingĩ ikĩgwa mĩigua-inĩ, nayo mĩigua ĩgĩkũranĩra nacio ĩgĩcithararia. Iria ingĩ nacio ikĩgwa tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru, nacio igĩkũra na igĩciara, o ĩmwe ĩgĩciara maita 100. Yesu arĩkia kuuga maũndũ macio, akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ũrĩa wĩna matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Nao arutwo ake makĩmũũria ũrĩa ngerekano ĩyo yoigaga. Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, inyuĩ nĩ mũheetwo ũũgĩ wa kũmenya hitho cia ũthamaki wa Ngai, no andũ arĩa angĩ hitho icio marutagwo na ngerekano, nĩgetha marora makaga kuona na maigua makaga gũtaũkĩrwo. Atĩrĩrĩ, ngerekano ĩyo ĩhana ta ũũ: mbegũ nĩcio ũhoro wa Ngai. Mbegũ iria ciagũire njĩra-inĩ nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro, no thutha wa kũigua ngoma agatonya ngoro-inĩ ciao, akeheria ũhoro ũcio,
nigetha matigetĩkie mahonokio. Nacio iria ciagũire rũnyanjara igũrũ nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro makawamũkĩra na gĩkeno, no ũhoro ũcio ũkaga kũrũma thĩinĩ wao. Maikaraga kwa ihinda metĩkĩtie, no rĩrĩa magerio mamakora magate wĩtĩkio wao. Nacio iria ciagũire mĩigua-inĩ nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro, no mĩhang'o na ũtonga na ikeno cia gũkũ thĩ ikaũthararia, na nĩ ũndũ ũcio ũhoro ũcio ũkaga maciaro thĩinĩ wao. Nacio mbegũ iria ciagũire tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro, makaũnyita na ngoro njega na njathĩki, magaikaraga naguo makirĩrĩirie kinya magaciara maciaro. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ngai nĩatwaragĩria mahinda mothe, na akenda tũhingũre ngoro citũ nĩguo ahande thĩinĩ witũ kiugo kĩa muoyo. Na o ta ũrĩa mũrĩmi aharagĩrĩria mũgũnda wake, no mũhaka ona ithuĩ tũthagathage ngoro ici Ngai atuire gĩikaro gĩake na macemanĩrio ma wendo, nĩgetha tũgakoragwo tũkĩhĩmbĩria kiugo kĩa Ngai tũtegwĩtukania. Mũtheru Paũlũ atwĩra tũtũũrie thingu o twetereire gũcoka kwa Mwathani witũ Yesu Kristo. Gĩtũmi ũthingu nĩguo ũgũtũhotithia kwamũkĩra wega wa Ngai ũrĩa ũtũteithagia gũciara maciaro mega igana kwa igana. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.